and Dentists Union. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 motungata kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo mathararĩte kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani. Umuthi arigitani aya matabanĩirie mũrũrũngano nja wa thibitarĩ wa Kiambu level 5 na gũthiĩ nginyagia bunge-inĩ ya kaunti ĩno, gũkũ makimenereria thirikari ya kaunti kumana na kwaga gũthikĩrĩria mateta mao. Kiambu County na kaunti zingine zote kwa ile mgomo wa kitaifa kwamba zile mambo ya promotion watatekeleza, watarekisha madaktari, wataleta madawa, wanafanya hospitali zifanye kazi, lakini Kiambu County haijatekeleza. Ndari thondekanaga na coka atuike ndangihota guthondekwo we mwene angirwara. Koguo riu tukamba kuga kindu kia mbere gwatukire guothe ukorwo ndagitari othe mena medical cover na Kiambu ni ukoretwo kwina thina ucio muno. Kuringana na mwandiki munene kiama-inĩ gĩa KMPDU Ndagĩtarĩ Davji Atela, thirikari ya kaunti ndikoretwo ikionania wendi wa gũtangĩkĩra mathĩna ma arigitani, na uguo matikũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa mararutirwo. Wagonjwa wanateseka. Ile makubaliano yote ilikubaliana hapo awali mwezi wa Mei hadi wa leo haijatimizwa. Tunataka governor aongee na watu wake waajibike, maana hawezi kuwa na mkutano na watu na hawezi toa solution. Ndio maana hii mgomo umekuwa 6 days, si juu ya madaktari bali juu watu ambao wameandikishwa kwa county na governor. Mateta ma arigitani aya nĩ hamwe na gũkorwo matarĩ na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra, mĩcara ya igoto, kwaga kwambatĩrio ngathĩ kũrĩ arigitani arĩa makinyanĩirie ikĩro gatagatĩ ka mangĩ, gũkũ makĩhĩta kwaga gũcokereria mĩhang'o ya kũheana motungata mbere ya mateta mao metheirwo kĩhonia. Kiambu transfer ciĩkagwo every Friday. Koguo Friday ndagĩtarĩ makorwo makamenya is a transferring day. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndahetwo mahinda ona magwĩciria angĩbanga gũkũria area ĩno. Hamwe na ũguo nĩ mendekithĩtie namba ya arigitani ĩkorwo ĩkĩongererwo kuma 300 nginyagia 600 nĩguo mahote gũtangĩkĩra arwaru ũrĩa kwagĩrĩire gũtarĩ na mũhatĩkano. Kuma hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2024 mwaka mũthiru gũtirĩ promotion ĩkĩtwo gũkũ county, noguo nĩ gũthiĩ kwaga gũtĩa watho wa igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.